Arutwo 26,751 nĩo mekire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana mwaka mũthiru kaunti-inĩ ya Murang'a, na gũkinyagia rĩu arutwo 26,677 nĩo marĩkĩtie kũingĩra sekondarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ya Murang'a ĩtongorie na gĩcunjĩ kĩa 97 kĩa arutwo arĩa matonyete thukuru-inĩ cia sekondarĩ. Hatufanyi peke yetu kama wizara. Tuna wengine ambao tunafanya kazi nao, tuko na ile Ministry ya Interior, tumeweza kufanya kazi pamoja na wao, tumeshirikiana kwamba ambapo tunaongea mpaka na machifu ambao wako pale katika kijiji. Arutwo arĩa maracokire kĩrathi gĩa kanana nĩ 128, angĩ 188 maraingĩra thukuru cia kothi cia moko, nao 357 matirĩ maraingĩra sekondarĩ. Wale wote ambao wako na wanapatikana waende to the nearest secondary school, day secondary school, kwa sababu tunajua wengi ambao hawajaenda ni kwa sababu ya ukosefu wa karo. Ũhotani ũyũ ũrehetwo nĩ ngwatanĩro ya maabitha a gĩthomo Murang'a, atongoria a kĩũteti, ũndũ ũmwe na wathani wa matũra, hamwe na arũgamĩrĩri a thukuru cia sekondarĩ, kuona ta ũmũthĩ matinda mũcemanio wa kũrũnga gĩthomo kĩa Murang'a. Nĩ kũgeria gũteithĩrĩria ciana ici na gũcihe recognition nĩgetha ngerie gũcimotivate. Kerĩ hote gũthomithia andũ a Murang'a atĩ kũrĩa thukuru yumĩte ti kuga atĩ mũtingĩhĩtũka. Angĩkorwo thukuru ĩno ĩgũkũ thĩinĩ mũno Kandara nĩ ĩkũhota kũhĩtũka, gũtirĩ thukuru ona ĩrĩkũ ĩtangĩhĩtũka Murang'a. Lakini pia tunataka kufuatilia kuona ya kwamba wale wazazi wanafanya juhudi gani. Unajua mzazi, wewe uko na jukumu ya kuelimisha mtoto. Huwezi kusema ya kwamba hauwezi kabisa. So tunataka pia kuenda chini na kuweza kuangalia hawa wazazi wenye wanasema hawajiwezi kiwango gani. Aciari arĩa maremererwo nĩ gũtwara ciana ciao sekondarĩ mahũrĩtwo njeki nĩ kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ ofici itiganĩte cia mũingĩ, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkĩheana mirioni 20, mũmbunge wa kaunti Sabina akĩruta mirioni 2, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ mirioni 10, Kandara mirioni 5, Gatanga mirioni 2, Kĩgumo mirioni 10, Mathioya mirioni 10 na ingĩ nyingĩ. Atongoria wathani wa matũra makoretwo makĩingĩra mũciĩ kwa mũciĩ gwethana na aciari arĩa matarĩ maratwara ciana thukuru na arĩa manyitwo marakaya wagi wa mbeca. Thirikari tũmĩcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana cia day schools thĩinĩ wa secondary gĩthomo gĩa tũhũ. Ũndũ ũcio nĩ tũiguaga nĩ mara support ciana iria ciahĩtũka gũkũ ikaremwo nĩ gũthoma. Rĩu ona andũ a wendi mwega nĩ morĩtio kũnyitaga itemi harĩ kũhũra njeki aciari arĩa maremererwo nĩguo ciana iria ciĩ thutha ikagĩaga na mwĩhoko. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ ciana ciatwo thĩinĩ wa national schools nĩ maremagwo rĩngĩ nĩ gũtwara ciana icio kũu tondũ bithi rĩngĩ kũu ĩkĩrĩ nene. Nĩ tũngĩhoya na hau thirikari ĩgerie kũrora ũrĩa ciana icio ingĩ-supportwo nĩgetha ihote gũthiĩ na mbere na mathomo macio. Na gũtuĩka kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ kwandĩkithia ciana iria nyingĩ, maabitha a gĩthomo maugĩte ona iria itaingĩrĩte megũtigĩrĩra nĩ ciaingĩra thukuru wa sekondarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.